2612. Nĩ arĩmi a kahũa thothaitĩ ya Kanguno Mathioya macemanĩtie hamwe mũcemanio-inĩ wao wa mbere kuma Minister Wycliffe Oparanya ateanĩria bũndi ya tene ĩrĩa yatũire ĩtũmaga arĩmi matabanie mĩrũrũngano na gũgĩthurwo arũgamĩrĩri erũ. Nĩ tũracokeria ngatho bwana minister Oparanya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ nĩ mena Beti na Mũgo nĩ matwehereirie kĩgia twarĩ nakĩo tũtangĩmenya kĩngĩarutirio nakũ kana kĩngĩathire kũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa thothaitĩ ĩno John Chege, matabanĩtie mathomo maya kũrĩ arĩmi nĩguo kuona ũrĩa arĩmi mangĩarahũra ũrĩmi wao, kuona aingĩ nĩmateanĩirie ũrĩmi ũyũ kumana na ũrũgamĩrĩri mũru wa thothaitĩ ĩno. Arĩmi aya maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wona mathondeka kahũa kao nĩmekuongerera kiro, gũkũ makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere kwarĩra mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Koguo twĩna matanya manene mũno atĩ kahũa gaitũ nĩ gakuma kiro 600,000 tũke nginya 1,200,000 mwaka ũyũ, tondũ itua ritũ nĩ atĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩkoragwo na kiro nini mũno akorwo ena kiro kuma kiro 10 gũthiĩ na igũrũ. Oroho ningĩ thirikari no yũrĩtio gũtigĩrĩra arĩmi makinyĩrwo nĩ bataraitha ya raithi na kwehererio ngombo iria itũire ihatĩrĩirie mũrĩmi wa kahũa. Mathirĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte society cia kahũa ikurume, koguo no njũrie even to the President Ruto na thirikari yake, twĩna mwĩhoko mũno nayo, na angĩtũrekera mathirĩ marĩa marĩ kuo, nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte ikinya iraihu mũno ta arĩmi a kahũa. Matanya ma arĩmi a gũkũ Kanguno nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa kahũa. Ena target ya mũrĩmi arute kiro 10 harĩ gĩtina gĩa kahũa. Nĩ tũrahoya korwo no makinyanĩrie matanya mau ma chairman, makorwo na kiro nyingĩ, arĩmi a kahũa will be smiling all the way. Korwo nĩ kũhi is to more open more avenues nigetha mira makorwo marĩ aingĩ, tũtikagĩa na delayed meetings. Tũngĩhingũrĩrwo ithĩ imwe nĩ ciahingirwo, koguo no tũgũkĩhoya kũgĩkĩgĩa opportunities rĩ, no cikĩhingũrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanguno Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.